Ngai mwathani. Kora hurathini. Haya, tu live. Tu live. Haya. Ngai tu sawa. Ini ke boleh ada kugenia. Haya, very good. Haya. Good morning, good evening, good afternoon. Haria hothe uratwirorera uri. Karibu sana we uratwirorera mahinda-ini maya. Asante sana ni undu wa guka nigetha tukiiguire horo. Ugikonirwo na link iyo no utushare nigetha igikinyire andu aingi tore kwahotekeka. Na Ngai ni gukurathimo gika uguo koguo wona link iyo make sure no wa share kuri group iria ciothe ukiri nacio na nigetha ikihote gukinyira kuri aria nguikirie nigetha ona enda guikiria no umeshare nigetha at least turathie live na thimo tondu guko ni gukurite thitima na tutingihota gucihoka muno ciahota gukumeria turi mitambo-ini koguo tukire live kuhetũkĩra Barothi wa Thayũ TV kũrĩa mwena wa YouTube. We ũngĩhota gũshare link iyo kũrĩa mwena wa Facebook the better. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ na Mũkũrwe-inĩ nĩ gũkĩrĩ wodi nyingĩ mũno. Andũ arĩa maikara Mũkũrwe-inĩ moĩ kwĩna wodi nyingĩ mũno no ithuĩ tũtikĩrĩ ciothe twĩhithĩte handũ hegwĩtwo Rũgĩ ward Mũtitũ-inĩ. Andũ nĩ moĩ gĩcagi kĩa Mũtitũ-inĩ gwa Gacobe. Ngũhope nĩ mũramenya ũguo. Nĩ kũrĩ kũndũ ta kũu andũ arĩa makĩrĩ Mũkũrwe-inĩ na arĩa moĩ matũra maya ma Mũkũrwe-inĩ kũu nĩkuo tũrĩ. Koguo karibuni sana. We wĩ Kenya, we wĩ nja wa bũrũri, we wĩ icigĩrĩra ciothe cia thĩ ĩno harĩa hothe mĩtambo ĩno itũ ĩhotaga gũkinya. Ona mũikari wa Nyĩrĩ kana Rware, karibu sana. Ndirenda ukaribisha andu igana ona nigetha tuambĩrĩrie ndagĩka itarĩ kũraya. Mũndũ ũgwĩtwo Magi nĩ ũciaire? Nĩ ndĩracia thaa ici. Very good. Njũĩ nĩ ũrĩ andũ aingĩ makwĩroragĩra na makũrũmagĩrĩra. No maikĩrie link iyo nigetha magĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na nigetha makorwo marĩ parts ya andũ aitũ arĩa megũkorwo magĩgĩtuona hwainĩ wa ũmũthĩ tũgĩteretanga na family ĩ haha na ũndũ ũcio gũkorwo ũkĩrĩ mwega. So karibuni sana arĩa maroka na ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno makĩria nĩ gũkorwo mũgĩũka kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tutashukuru sana. Ni koguo link ĩyo no ũmĩikĩrie mũndũ wothe mũrataguo and anybody else ũgĩkorwo agĩkũrũmĩrĩra nigetha agĩtuĩke mũrata witũ na ahote gũtũrũmĩrĩra. Thank you kũrĩ arĩa maroka. Karibuni sana. Thank you Regina David, Pauline Njero, Dorcas Muthoni, mũndũ gwĩtwo Kio Temple. Okay, this is my hometown. Karibu sana. Andũ a Nyĩrĩ by the way, karibuni sana na mariganie na Kĩrĩnyaga haha, makariganie na kaunti ya Mũrang'a. Koguo ĩkorwo wĩ mũikari wa kũu, to join nigetha ũmenye marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. At least ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa marakĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũreka gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Na ningĩ no tũgũcoka tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Mũrang'a tũrũkĩre maũndũ maingĩ mũno tũrabatara gũkorwo tũgĩka kuo. Gwitũ nĩ kaunti ya Mũrang'a no rĩu tũtikĩrigainie na Nyĩrĩ na wa Ndũgũ nĩ akĩng'etagio. So karibuni sana. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndirĩ wiki gũkũ ndĩ na family ya mũthuri ũrĩ haha. And of course nĩ gũtũgeithia ndagĩka itarĩ kũraya
nigetha wona tugeithia na tukamba ukigeithio ni uria ratomire njuke gikaro-ini giki atugeithia tuingire mwako mwa kuri family ino netagwo Magi Sunday kuma guku mukuru-ini ndiroi by the way ko ni mukuru-ini ndireciregia no story aronire aranjitira tondu we ni muhunguri we na ngwiciria batie utuika reporter na ni ungitwirine hore na reporter ma guku kujune hore na reporter ma guku muno ma kaunti ya Nyeri tondu akoragwo ho makihanika kibenji wa bothe ona kuri mangi mahanika thurio guku na ndaigua kihurwo ni ma TV na ma radio nginya ndarigwo kaya kora kwani we ni nani kwani mimi ni nani chokora fuka wewe mwana chokora kamwea ati kwani mimi ni nani ni nyu mubatara ni nyu muhuragirwo ni media sikienda go verify ni kigikika. So thank you muno Johnson JSN Junge DJ Roy Ken wa Goidungorecho hamwe na ari angi othe ni mugutu join baadaye mundu gitwa Magi Sunday. Karibu sana geithia murori wa Barothi wa Thayo TV. Thank you muno Barothi na ndamugeithia inyuothe roreri a Barothi wa Thayo TV ndimwire thank you muno ni gutwirorera na tushare video ino tuke tushire hamwe tumenye kiria giturehete muci uyu na ndimwire thank you muno na karibu mukuru-ini. Very good. Magi na utanane na maiki yori ngwendaga tuona tuma hari beri kana twabe tugeithio ni baba atugeithia ri mamwe hathu ndika kana nira muona wega nake tugeithie tucoke kuriwe nigetha ugike introduction properly. Sawa. Aba itu tugeithie nayo twire wetagwo atia? Njĩtagwo Samuel Gacobe witũ nĩ gũkũ mũtitũ-inĩ. Samuel Gacobe kwao nĩ gũkũ kũndũ wetagwo mũtitũ-inĩ na nĩwe mwena mũciĩ ũyũ nĩwe tũcereire koguo mũikare haha nĩgetha akorwo agĩtũhe ũhoro. Maitũ nĩ aigĩrĩire nĩ gokire aka gatona ko gatiri handa gaceraga anytime gĩtiendaga kũmenya wĩkũ no kareke ngwĩre nĩ atumia othe ona maitũ angĩkorwo atarĩ ũndũ arĩa ĩkarĩte ũguo nyona gwagĩturũka tũgeithie mam katware haha ũguo ũgeithie mwĩroreri. Ndakũgeithia mwĩroreri. Mwĩre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Irene Wahĩto. Gũkũ nĩkuo gwitũ. Gwitũ-inĩ mũkũrũ-inĩ. Very good. Asante sana. Ndakena mũno. Njogu thuka kũrĩ inyuĩ. Rĩu reke twambe tũhe ũhoro nĩ mũndũ gwĩtwo Magi Sunday then tũcoka tũgĩũka kũrĩ acio angĩ. Ni Barothi ngĩgwĩta. Yes. Ndagwĩtire nĩ family ĩno na ni ndetĩtwo nĩ mũndũ. Nĩguo. Na mũrĩa wanjĩtĩte nĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Njage wa Irura. Akĩnjĩra ni Njogu nĩ ndamoĩ no ndiamenyaga ũhoro wa ciana ici ingĩ na situation yao. Akĩnjĩra nĩ arenda ndĩmũrehe gũkũ tuke tucere. Ndamũria nĩkĩ akanjĩra o gũcera. So rĩrĩa tũkire nĩrĩo ndakorire ũrĩa kũhana ngĩkora ciana 6 different abled mikarĩre hatirĩ mĩrĩre nĩ thĩna atĩ andũ arĩa maroretwo igũrũ nĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Gacobe na mũtumia wake Tony Waciari na warora arĩa maroretwo igũrũ rĩ ona hinya wa gũthiĩ kĩbarũa matirĩ na nĩ ũramona haha. So rĩu niĩ hakwa personally ndingĩhota kũmateithia tutangĩnyitana niĩ nawe na ũcio ũngĩ ngĩona rĩu no ndĩrĩirie Barothi wa Thayo nĩgetha ũke mũciĩ ũyũ arora situation tũmanĩrĩrie na twĩrane atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa na atĩa nawe ũgĩka wega ndakũhũrĩra thimũ na kono warũgĩte ũkanjĩra carĩte nĩ ũtigĩte rĩ ngĩkwĩra tu ona kono nĩ ũtigĩte amba ũke wambe wone family ĩno nyambe ngwĩre thengiũ mũno na ngũcokerie ngatho tondũ ndwangararirie na ndwanjikĩirie moko nĩ werehire na nĩkĩo twĩ haha. Nĩ ũrathimwo mũno. Good. Mũiga wamenyire kuma kwĩ mũthuri wĩ haha na no wega still andũ makĩmenye we wahe ũhoro rĩ tondũ mũndũ akĩheagwo ũhoro watĩkire how long he could respond gũka kũmona kana kũmang'etie kũmenya ũrĩa mahana? Niĩ njĩra ndaninire it was on Thursday ahũrire gwĩ Thursday actually mũthuri ũyũ ndĩmwĩtaga baba ndĩmwĩtaga my dad ona ndimũtengũraga ndamwĩta rĩtwa tondũ twĩ on air ndĩmwĩtaga dad na ndimũkararagia mũno. So mũthenya ũrĩa ahũrĩire rĩ it was on Thursday
ngimwira rucio Friday kwi handu ngathie na weekend ndi busy koguo no tuthie Monday koguo ndatikire 3-4 days ahura Thursday tukire Monday na tuoka Monday ngikuhurira Tuesday to tukire tugitinda guku tumira guku utuku ni ndire muhurithi wa thimu hwaini na ni karugano ndari nguhe karaihu so ngikuhurira thimu on Tuesday. Yes. Good, thank you muno makiria na ni ngwenda muthurio nake wi haha thutha wakwa nake tondu niwe wagwitire nikionire nigetha gwite baba itu gaka gwakuhiririo uguo kuhiriria kanua-ini ukanyite uguo warie nako haha muri gatware kanua-ini muri aga inyuothe uguo speaker kau gakurore muri aga inyuothe mwiroreri wa Baruthi TV ni njĩtagwo Njagi wa Irura na gwitũ no gũkũ itũra rĩrĩ mũciĩ ũyũ mũthuri ũyũ ti witũ no nĩ wa rika rĩakwa niĩ nĩ twambĩrĩirie maica ũndũ ũmwe o ta ũguo ndaugĩte mũthenya ũcio ũngĩ no ũrĩa andũ makĩũranagwo mũndũ agimara mũndũ athiaga ũũ na ũũ after mĩaka mĩingĩ niĩ nĩrĩo ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia akĩnjũria ndĩ taũni nĩ wĩrĩga gwa Gacobe ngĩmwĩra aca akĩnjĩra mũthuri ũyũ mũndũ ũcio mwarĩ ndũgũ nĩ ũkũbatara ũthiĩ wone mũciĩ ũcio ũrĩa ũhana na kũmenywo nĩ atĩa angĩteithio tondũ nginya irio ciake cia kũrĩa na cia kũhe ciana icio ciake ciothe nĩ thĩna mũtheri nĩ ũkũbatara ũthiĩ ũmone ũmenye nĩ atĩa niĩ ndambire gũtũmana na kĩrĩa ndarĩ nakĩo ngĩtũmana mũtumia agĩũka ngĩmũgũrĩra indo iria ndamũgũrĩire akĩinũka nĩ ndũmanĩte thutha ũcio maita merĩ matatũ no after kũũrio rĩngĩ nĩ mũtumia akĩnjũria ĩ no wathire gwa Gacobe ngĩnyitwo nĩ kĩũndũ ngĩona ndirĩ ũndũ ingĩhota gũteithio na ndoka nĩrĩo ndahũrĩire mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Magisoni thimũ ngĩmwĩra no nyende andũ areke wa Njogu akorwo nĩ oĩ Njogu wa Gacobe tondũ imwana ici cia Gacobe imwana ithatũ either nĩ kũndũ kũrĩ sherehe kũndũ kwĩ mathiko othe gũtirĩ handũ matathiaga na gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ tiga o gũthianga ũguo na gũtirĩ mũndũ ũngiumagara oke na mbuba na mũtu kana oke na cumbĩ niĩ ngĩnyitwo nĩ tha rĩu ndakĩhũrĩra Magisoni thimũ akĩnjĩra nĩ agwetha mũthenya arĩũka nĩ arĩ ndehe tuone nĩ atĩa kũhana ndingĩongerera maũndũ maingĩ no mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ ũrabatara gũteithio mũno tondũ nginya ũrĩ nyũmba ndũrĩ handũ ũtarona nja na nĩ kũndũ kwĩna ciana 6 itaraigua wega ndũngĩmenya mũndũ nĩ ndiũ ingiuga nĩ atĩa wega nĩ mũkwĩonera ona inyuĩ. Okay, good, thank you muno makiria reke tucoke he baba witũ reke ngĩharugie gaka nĩgetha ũhote kwaria ũtegũkanyita rĩu rĩ we nĩwe mwana gũkũ tũhe ũhoro gwathire atĩa na ndũgakĩraihie ũhoro mũno tondũ twaheanĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũciĩ ũkoragwo hana atĩa mũikaraga atĩa ciana cianyu ihana atĩa? Yes. Taguo maigua ciana citũ twĩna ciana 3 na nĩ andũ agima ta Njogu nĩ wa mĩaka 47 Gĩthĩnji ũrĩa mũrũmĩrĩire na makĩria ya mĩaka 30 na ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Kĩmaĩ na makĩria ya mĩaka 30. Ananĩrĩra kidogo nĩgetha andũ makũigue. Rĩu gũtungata ciana ici nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ hinya mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ ingĩethera na moko macio mao tondũ hakiri ciao ti biũ ciothe nĩ ciana hakiri ciao ona ingĩthiĩ igũcimbĩre wacie ciringi 20 nĩ ciaiganĩra tondũ ndoĩ mbeca nĩ ndũi rĩu nĩ ũndũ wa thĩna ũcio rĩ tũkĩgiginyanaga na thĩna o hamwe tũgagĩteithio nĩ andũ arĩa magũtũteithia korwo nĩ andũ a kanitha. Ngwenda ũtarĩrie atĩrĩrĩ gũkũ na ciana cigana ciĩna wathe ciothe? Ciana 6 amba ũtarĩrie ũguo nĩgetha andũ manyite ciana 6 irokĩra ha nĩgetha meka nĩ ciothe nĩ ciaku kana imwe nĩ cia mũirĩtu waku? Ciana 3 nĩ ciakwa nacio 2 nĩ cia mũirĩtu ũrĩa mũkũrakũrũ na mwana ũmwe nĩ wa mũirĩtu ũcio ũngĩ. Haya, wewe ciana cigana? Ciakwa ciothe nĩ ciana 9. Ciana 9 ũmwe akahurũka? Ũmwe akahurũka. Haya, wa kerĩ rĩu nĩwe ũcio wĩna wathe? Wĩna wathe wĩtagwo Njogu. Haya, wa gatatũ? Gĩthĩnji. Nake bado arĩ na wathe? Marĩ o haha? Haya, wa kana?
wakanetagwo Kima nake ku ucio nĩ aregire gũtigwo gũkũ nĩ ethire barabara onegi gũtigwo gũkũ na rĩu nĩ tũroka tondũ meciria make tinomu onake na wathe ũyũ second born, third born na fourth born mena wathe haya fifth born ucio nĩ mwega mũirĩtu nake nĩwe wĩna twana tũigana nĩ mũirĩtu ena twana twĩrĩ twĩna wathe na nĩwe wa gatano waku haya koguo icio nĩ ciana ithano rĩu ciĩna wathe aku atatũ na mũirĩtu ũyũ wa gatano twana twake twĩrĩ haya nake ũcio ũngĩ mũirĩtu ũcio ũngĩ wa kana nake wa gatandatũ nake ena kana kamwe kena wathe koguo mũirĩtu nake wa gatandatũ ena kana kamwe kena wathe koguo cigoka ciana ithatũ ciĩna wathe okay haya ta njĩra atĩrĩrĩ life ĩkoretwo ĩhana atĩa tondũ rĩu andũ acio othe wĩnao gũkũ life nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ mũno na ndingĩhota gũtarĩria tondũ no nyambĩrĩrie kũrĩra ũguo wega no kuga life nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno kwanja ihinda rĩrĩ kũhana ũguo kũhana rĩu tũrĩmaga rĩngĩ irio igĩe kana ciage kũgĩa rĩngĩ tũngĩrĩma gũkorwo kĩmera kĩu nĩ kĩagĩa riũa tũkamenya nĩ kwaingĩra ũgwati no tũkĩhandangĩte tũmarigũ ta tũtũ mũrona haha mbere rĩu gagĩkorwo kakĩrĩ gakũrũ tũgakĩrĩa mũikaranĩrie wa ciana icio nawe ũkoragwo hana atĩa matindaga kũ mekaga atĩa marĩaga kĩ makomaga kũ ciana icio ciokĩra kĩroko-inĩ cianyua cai no kwĩyoga ciĩyoga ikaumĩra bara rĩu nĩ wĩra mũritũ mũno ndutaga kũngĩkorwo kwĩ wĩra ndĩrenda tũrute no ta rĩu kũracimbwo nĩ ndĩmabocaga kaba tũkũrane mbara na tũtige nĩ twarĩma tarĩu kũracimbwo nĩ megwĩtĩkĩra nĩ tũrakũhũthĩra hinya haya na kũrĩa mekũrĩa kĩ kũrĩa makũrĩa kĩrĩa magũkora kĩrugĩtwo no nginya maigĩrwo irio tondũ mangĩaga kũigĩrwo irio rĩ rĩu no magĩkuire haya no makontrora moimĩra bara megũcoka atĩa tia kĩgu kĩrikĩru mũno tondũ maumĩra barabara rĩ nĩ makũhota gũthiĩ makĩaragia na andũ na makĩmageithagia na kũmenyana kũrĩa marĩ no marĩ anini rĩ nĩ maturutithagia wĩra mũritũ mũno tondũ nĩ moraga rĩngĩ tũgatira tũkĩmaceria tũrĩ itũũra igima tũgathiĩ na gũkũ njũĩ-inĩ tũkametha tũgacoka unfortunately tũgacoka tũkaigua nĩ ũrĩa wĩna wathe mũkũrũ ena mĩaka 47 na aciarirwo ũguo naciarirwo ũguo koguo ikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe 47 ahana ũguo kawe wĩna mĩaka igana niĩ ndĩna 75 years ũtakĩhana rĩu we guka ndihana ndĩ mũhonoki na maũndũ mothe ndamaneire Ngai abotige rĩu we guka ndĩguka wa ka 75 guka na kuu gwitũ makũrĩte atĩa ndaciarĩtwo 1951 no kaĩ nĩ matondũ wandagu aranjĩria na mĩaka 73 75 na nĩ aigire gũkũra tũra kũrĩa mtaĩ kwĩna mĩaka 75 ndingĩkĩra kĩeha rĩ no ngũkũra na nguĩ stress ona rĩ ingĩkuĩte no rĩu ndiĩkagĩra stress njĩraga Ngai twarana ciana ici na andũ arĩa makũnyitwo ahendi wega mahutio mamateithie ta njĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo wa mbere ũrĩa wĩna wathe na mĩaka 47 rĩ na nĩwe second born rĩ that means wamũgĩrĩire Nairobi kana gũkũ gĩcagi ndamũgĩire gũkũ gĩcagi 1980 we waikaraga Nairobi kana gũkũ ndaikara Nairobi ngĩcoka ngĩũka gũkũ gĩcagi koguo marereire gũkũ ndĩmarereire gũkũ na rĩu matingĩrerekete ndĩ kũnene na rĩu rĩ nĩ ngũririkana wahutĩirie atĩ nĩ wanyuaga mũno ngakoma rũĩ wambiri kũnyua rĩ 1971 ũkĩmĩtiga rĩ ngĩmĩtiga ndahonoka 1990 warĩ DDO mĩaka hakuhĩ 20 no ndio ndanyuaga rĩ ndanyuaga hanini no ndacokire mĩaka ĩna ngĩnyua terribly tondũ nĩ ndeyagĩire kinya mwĩhoko na wanyuaga kũ irabu-inĩ nĩkĩ gĩatũmire ũkanyua tondũ mũndũ waciarwo 51 ndwambia kũnyua na 70 rĩ he kĩrĩa gĩatũma anyue tondũ nĩ tũmĩaka tũingaingĩ tiraha eroka
maiganaine. Na wanyua wĩ gũkũ gĩcagi? Ndanyua ndĩ gũkũ gĩcagi. Haya, njohi nĩ wacoka wamĩtiga wahonoka? Ndahonoka. Nĩkĩ gĩatũma ũtige ũhonoke? Nĩ Ngai wanyendire. Akiona nĩ ngũkua mbere. Andũ arĩa twanyuaga nao rĩ, aingĩ nĩ 10 nĩ akuo already. Arĩa marugaga, arĩa mendagia nĩ makuire, nĩ moragirwo nĩ njohi. Ũguo ona nĩ ĩngĩ akĩnjũragire. Koguo ũguo ndwatigire atĩ nĩ kwenda, wonire rĩu nawe ũrorete gũkua tao? Nĩ Ngai wanjemanirie nani akĩnjĩra rĩu rĩ, waga gũtigĩra njohi haha rĩ, ciana ici itirereka, ndaciara mahatha 1986. Ngĩhoerwo nĩ makanitha mothe, makĩima kũrĩa, metereire mone Ngai eke ũndũ, nake agĩka. Kuma wahonoka nĩ ũrĩ waigua gũcoka na thutha? Ona ndingĩrota. Ndũrĩ wang'ara? Aca, ona ndingĩrota. Ndingĩrota ngĩnyua no gũkua. Ndũkira gũka ng'ara? Aca, ona ndingĩenda na kũu nĩ ngarũko. Ti ngarũko ĩyo. Atĩ ĩyo nĩ mĩaka ya tene? Ona ndiendaga kũririkana. Ndĩraririkana nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa nyũmba ĩno yakwa, tondũ ndirenda nyũmba ĩno Ngai aringe kĩama yakĩke. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, no watiga njohi, mbeca icio wanyuaga njohi wahotaga atĩa kũrera ciana icio ciothe na ciĩna wathe nĩ irabatara kũrorwo? Economy ndĩarĩ thũku mĩaka-inĩ ĩyo. Economy yarĩ very good. Gĩoka gũthũkĩra ha? Economy yathũka recently tondũ kahũa nĩ kagire mbeca. Kahũa nĩ ndatuaga mũno na gakarehe mbeca nyingĩ mũno. Koguo yathũka mĩaka ĩrĩkũ? Yathũka economy yathũka, bũrũri wa gũkĩgwa. Haya, koguo hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩ mega, no wahotaga kũnyua na ũkarera ciana? Tondũ kahũa nako nĩ kararehe mbeca. Ona arebi magĩcomplain na nene ahonokire, no arebi nĩo marauga economy nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twanyuaga na ciana citũ itiagaga gĩa kũrĩa. Ũmenya mũrebi akoragwo genuine. Twanyuaga na no tũrona gĩa kũrĩa. Ũmũthĩ ũkama ũmĩtige tondũ ndũngĩhota kuona gĩa kũnyua na gĩa kũrera ciana. Ndũngĩhota. No makuire. Itarĩ urĩ. We, mũthuri ũyũ ndagambaga ndĩ harĩa rũgongo andũ makainaina. Wararamaga makauga nĩ okire. Rĩu rĩ, ciana ici ti ciana nini? Ti ciana nini. Rĩu ũhoro wa ciana 9 kana 8, na rĩu ningĩ airĩtu aku nĩ macoka makũrehera ciana na cirĩ na wathe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ o yothe rĩ, ũkĩnyua rĩ, wanyua nĩ stress kana influence tondũ no amehetwo ũndũ mũndũ akĩgeragĩra mũndũ rũmĩ ũkona ũkarigwo na ikaga mũhũthĩrĩre. Mũgũnda ũyũ nĩ mũnene mũno ũngĩũrora. Na rĩu nĩ ng'ombe ndarĩ nacio, ng'ombe nĩ ciacokire igĩkua ũrĩa indo marĩ nuona thĩna no ũrathiĩ ũgĩũkaga. Rĩu kũrera ciana ici na kũu mbere-inĩ rĩ, ona itironaga kwĩna thĩna. Ona ũngĩrameria gwĩ thĩna no makarigwo thĩna nĩ kuga ndũĩ. Bũrũri ũrarĩ na economy, bũrũri wa mũthaka mũno. Tondũ kahũa nĩ tũrahotaga kwendia, gakarehe mbeca. Mũgũnda ta ũyũ nĩ tũrarĩmaga ũkarehe irio. Rĩu nĩ ũrabatara wĩra mũritũ mũno, ũgacoka ũkabatara hena ndĩ nyingĩ mũno ĩrĩa tũtarĩ nayo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndĩrakorire wĩikaraga kwa mami wanyu, ciana icio ciothe wĩikaraga nacio kuo? Icio? Nĩ rĩu tũtigĩikaraga kuo nacio. Wĩikaraga nacio kuo. Waregire gwĩciria hihi gwaka kanyũmba nĩkĩ nĩgetha ũkĩmeherio nawe mwenyewe wehere kwa mami wanyu? Nĩ ingĩakĩte no mũrigo rĩ ũthiaga ũkĩimbaga, ũrĩa ciana irathiĩ ikĩnenehaga rĩ, nĩguo mũrigo ũthiaga ũkĩritũhaga. Andũ aya marĩ anini rĩ, matirahũthagĩra indo ta ũrĩa rĩu marahũthĩra. Airĩtu acio marĩ airĩtu matanagĩa ciana rĩ, nona maũndũ matirarĩ maritũ mũno, no rĩu nĩ moka na mbĩgĩga ciao. Already nĩ nĩ kuma maumĩte gwa athuri ao. Nĩ ũndũ wa stress, ngona nĩ magũkua, ngamera wĩtharei mũgũkua. Nĩ ngagwa mũndũ ũngĩthĩnia mwana wakwa no ndĩmũigĩre kinya insurance ndĩmuoye. Nĩ kũrakara, mwana ahũrirwo, arangora gũkũ akĩrĩraga, ciana itirathoma, na rĩu mwana kwaga gũthoma nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Nĩwona? Ona rĩu ingĩenda mũndeithĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa ciana ici irĩ mũciĩ ũigĩre ingĩthiĩ thukuru, tondũ nĩ ngeretie harĩa hothe ingĩhota no ngaremwo, tondũ ciana ici rĩu irathiĩ gũtuĩka illiteracy na cianeneha igũkorwo igĩthĩnia bũrũri.
aya kuonane ri to ina 47 ri ni mahotire uthi cukuru ndamatwarire cukuru ngimaforce magaikara kuu cukuru tukaria na headmaster magikara kuo mageria kwandika mageria atia makaga kuhota ngikirwo ni ministry ngerie maikare oro kuu cukuru mahote kwaria na ciana riu magikara kuu mahana matire kindu maranyita no ni marahota kugia kuhota kwaria na andu tari ucio umwe uma ugaga ngemire ono tangikime ungimukora kanitha yeti kumaka ono ucio ngi akihura kayamba no kuma ono ungi akihura ndarama kwa dada ona agurirwo tutie oro na ina agurirwo ni adada we muyuthana na dada muno ni ahotaga riu kuma yaragia kwiaria tajina tiriri ciana ici hasari niki citangika tondu mundu agicirora oguo tari gukira muthuri to yo ri jambo kwera atia ndigo ni aretikia ne ucio nge mathire ku njagwa thire na gutie mundu ungiginya ungitwitira guku Jogu na guthia thire jogu de ucio nge megue koguo megue ndari guku na guo mutingihota kuroketi hari ari okay magi mucenjanie gite na mam okay haha nigetha oke hau na tukumwirite mandagathie nigetha tumenye riri tumenye thina wake hasa ni niki haya karira hau mam aya sister yao ndage okire haha koiye ni okay haha koguo megue na miaka igana megue aciaritwo 86 riu uyu no wina 47 ni jogu no wina 47 no wina miaka igana uyu aciaritwo 1990 koguo kindu thate pai hau uguo ndireciria kindu 35 36 haya na uyu wetagwo atia Githinji haya megue nake na wa 1986 ucio ni mundu ukirorete ngwiciria bote haya koguo Githinji ndari haha megue ndari haha na Njogu ndari haha megue athire ku ndari kuria angirwa thire no ni makaria na mundu akahenererio kana koguo riu mutingihota kumenya kuria ritigere mundu ari kwa mundu muci hakondu kuria murimo no mukumwita nturoka handu mathikori angimenya kuga guka ndangieterera ona mukumwira kuga ri matinyitaga ndangieterera okay baba tutaririe atiriri ciana icio ciothe ri niki citangika o mwana nigetha to understand tigitangika ciana icio ri uhoti wacio ri o mwana uhoti uriku kindu gukua ri na mugongo ri tari for example twambiririe no ciona miaka 47 niki atangika gukua kindu na mugongo no ahote gukua no ahote muri nake ri no acimbe wakirindanagia kamwira kura mahuti maya ikou mugatwarana nake uguo no kugage kiondu we mwenyewe ri hakiri acha ndangihota kwira ndangihota no kuhura nguo no akure nguo tondu nio giko niki koguo no mukontrolire okay haya no ahota guthie kibaru weire na arihwo mbeca na understand acha okay that means mwana ucio no wikarie nake guku mucii ona na miaka 47 no wikarie nake guku mucii haya nake megue acia tatu ri hakiri ciao no imwe okay ihana undu umwe koguo matingiumaga ikaranaga thimu kau ndukamake koguo ri irio no metheire gia kuria nguo cia kwihumba no metheire nguo ni maheagwo ni bururi ni maheagwo ni mariria nguo cia twikire ni iranjwe matumba ni maheagwo nguo muno ni andu okay mathita ku kanitha-ini ri makiona ni andu uria mahana ri
nĩ maheagwo nguo mũno. Nĩ mathiaga kanitha? Nĩ mathiaga kanitha, matitĩraga. Tikĩo ũraigua nĩ agũria kwaya nĩ aini angĩ ũguo. Mendete kanitha mũno. Koguo na njĩra nguhĩ-rĩ, ciana icio ciaumagara nĩ cicokagia mũciĩ. Nĩ cicokagia. No mwana ũcio-rĩ ndũngĩkorwo sure kana nĩ arĩire kana ndanarĩa, koguo no nginya ũmũhe irio. No nginya ũmũhe irio. Ndangĩthiĩ athũkũme weterere akũrehere mbeca. Aca. Koguo mwana ũcio na njĩra nguhĩ mũtũrĩre wake nĩ to rũgamĩte, wĩ mũciari no nginya wĩikare nake mathaa mothe, ũmũhe gĩa kũrĩa na ndũgeterera athiĩ ahikania kũrehere mũtumia. Aca. Nĩ njĩragwo ndĩmethere atumia-ĩ, no ngarigwo atĩrĩrĩ, bado ĩno ngwĩigĩrĩra-rĩ, ya magĩe atumia-rĩ, nani arĩa ciana ici no nĩ ndĩrarera-rĩ, rĩu ngona nĩ ũritũ mũno. Ũcio we nĩ augaga guo-ĩ, no ngona nĩ haritũ mũno tondũ magũthiĩ magĩe ciana, ciana iria ningĩ makũgĩa-rĩ, ningĩ no mũrigo ndeyongerera na ndĩremetwo ndirehota. Kana hihi nĩ basi once ũgĩa naguo matigathiĩ magĩe ciana cihana tao? Aca, kĩrĩa kĩmakagia-rĩ, nĩ matikagĩe ciana-ĩ, na nduĩke nĩ niĩ ningĩ ngũcirera. Kũrera nĩ njiguaga gwĩ thithi. Wow, haya, tũthambe tũthiĩ kwĩ mam. Mam nĩ ũkũhota kũnyita kamaiki kana? Ũkĩo haha. Rĩu-rĩ, tũkaharũkio haha. Haya, ta twĩre atĩrĩ mam, rĩu-rĩ, ciana ici nĩ ciaku, nĩguo? Mwena baba witũ, na maybe before na ngũri no wambe ũkĩmageithie. Nĩ ndamũgeithia eroreri a Kameme. A Barũthi TV. Eroreri a Barũthi TV. Rĩu-rĩ, mam. Nĩ mama mĩaraho. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ ciaku. Ũrutaga gĩa kũrĩa na mũikaraga atĩa nao nyũmba ĩmwe? Rĩu akorwo nĩ aya anake-rĩ, ndacereirwo nĩ mũndũ ndĩmũrutĩra karwere gaka ka nyũmba, we akaingĩrĩra na hau akona o gwa gũkoma na mabati ta mana ũguo. Rĩu ngacoka ngakĩmaingĩrĩria itanda ta ithatũ o ũguo o mũndũ gĩake, rĩu magagĩkoma. Akorwo nĩ airĩtu-rĩ, namo gakĩrutwo karwere gaka kangĩ, rĩu namo nyũmba yakwa-rĩ ĩgĩtinio tondũ nĩ ya mbaũ, rĩu maingagĩra magathiĩ na hau toro. No kanyũmba gakũ. Tũraria andũ a Ngai, tũraria ũhoro wa nyũmba ĩno ĩhaha ya mbaũ. Ĩno ĩhaha ya mbaũ nĩyo ĩrengetwo kona-inĩ kamwe ĩgakĩrĩrwo na magoko, ndikanamwe magoko nĩ kĩ, na nja karwere karĩa kangĩ ningĩ gakona-inĩ gakarengwo ningĩ gagekĩrwo nyũmba ya airĩtu, na nĩnjũĩ nĩ tũkũmonia tũgũthiĩ nginya ho. Rĩu tondũ mahinda ma tene nĩ twaragwo airĩtu matiagĩrĩire nĩ gũkorwo mũrango wao ũrĩ nja, rĩu tũgĩgĩthondeka ũndũ makũingĩrĩra o hau magathiĩ na hau hao. Rĩu nĩ ta marĩ na nja no nĩ ta marĩ o gũkũ nyũmba. Na niĩ rĩu ngagĩtigwo karumu kamwe o nyũmba o ĩyo, rĩu na gacigo kanini ka metha. Rĩu tondũ hatirĩ na ũhoti ũngĩ mũtigaru-rĩ, rĩu tũgakĩkira. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene-rĩ, hakiri-inĩ nĩ wa gwĩciria ciana icio nĩ ciumagarire, cioka cirĩre akĩ na ndiũĩ kana nĩ irĩire. Mwatua kũgaya irio-rĩ, mũmekĩrĩre irio ma kũhũna nĩgetha mũndũ akome ahũnie, tondũ ndũnamenya kũrĩa athire kana nĩ arĩire. Rĩu maikaraga ũguo. Ta ũcio ũmwe ũtaroneka ona ndahũraga nginya nguo, no rĩu ngamenya andũ no mariugaga mwana ũyũ nĩ wa hĩto ũrĩa muonaga kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA. Rĩu akaga ũguo athiĩ ngakorwo na kaomo ngarinda nguo ciake, rĩu ngamũhũrĩra ngamwanĩkĩra, no ahũre angĩkorwo nĩ aramenya kũrĩ kamweretho, hihi mũndũ auga kamweretho karĩ handũ kana aremwo nĩ kũhũra atonye kũu nyũmba o gĩcati kĩrĩa arĩ ona gĩtheru oe. Rĩu arĩcoka oke ahithĩte aige
riu handu hoguo ri akihura icio ciake tondu andu ni maringirwo anga ni tha muno ni maheagwo nguo piu ona macati ona maberiti uguo na ringi ni ukona athie agoka na kiratu uguo no ti ni kugura nie thina uria kenjuga wira ndi marutagira muno no irio na riu ngende tukirimangaga twarima riu irio ikuma ri tukakirianga akorwo ni ringi ni andu acio a kanitha marora na mondo uria marathie ri makabanga ni maguka magagikwa ringi na mbembe magoka na tuhoco ringi tukarianga mbura igakinya kura riu reke njuge nikio ndirauga ati ona ndiwe ndingikura ndutaga irio ku no ni gukiritwo marigu kuhanda ngoguo riu ngakimanio kiria ndikimania bata mundu akore irio na ndakauge ni irio cia muthemba uriku riu mwana ungiuga umuthi tutirenda kuria getha iturenda kuria ngima ena knowledge yo kana kirio ri muhe no kirio ri muhe no riu ucio mweri ni arumagirira anake a kibikibi riu ringi mahota gukorwo ni marathie kundu anake acio onake akorwo ho riu mangithie kuu mari mahune ri agioka gukunda kuria tunini no ndagukwira ni arire akuria tunini uguo agakwira ikira tunini uguo gaya maru aromenyaga atia ngai ndamaheaga murimo na uti mundu uri warwara aca aya nwanga kuhaya o uguo hanini ta njogu anahaya agathie thibitari ona tutithire nake ndagitari amwona tondu ni amui riu uguo ri agathondekwo buri ndawa ne utindagirihio aca akumuhe uguo agethie riu agoka na rundu rwa ndawa riu ciandikitwo riu tukakimwira uria cierirwo inyuo na gacoka agakihona ona riu ndimonete marorite murimo ati wa gukoma handu wow amazing mwana rimwe ngai ni ekai undu ciake riu ri guikara na ciana ici ciothe ri muiritu waku ndirona guku acokire ri na ni ahikite ku kundu gwitagwo Karaba kimurimo kuria na matuo na ile maide guku reke njuga no ni Murang'a na ni ta Nyeri ku kundu akuringa rui akihika na mwamenyire ni twamenya tondu mundu cio ni agiuka riu tondu no gugihikagwo ri to gugithie magugithie riu mathie magiika niyo riu okire na kana kare tondu kau gakoragwo toro ri ona agithie na kuu ari onako agite atahikite kau ahirwo kena wathe na kau nyona ona gatingihota guka haha aca tondu ndangitira kiongo na ndangitira mwiri riu aikaraga uguo riu niko tuonie kena kiongo kinene kiongo na nikio tuonire gigikura no kwaria kau nikaragia korwo ni mundu ungihota guikara thi ri ucio na no athome haya hena gaka karorwa guku uyu ri uyu nake arahirwo kamwario o riu kanini ta riu mwario ria endete muno no akuga thitima ni ciora thitima ni ciora uguo ucio riu ucio hau no igua ria arauga kana ringi riu ni ahota kuga mburi mai uguo no ahota guthii cukuru uyu wali athire akirema ahurwo ni mwarimu uria riu takumakia uguo nigetha ikare kira kuu cukuru ri na nake akehura kiongo akeruma riu mwarimu akiuga atigano nake uhoro-ini wa kuhura ni mathire thiku ithatu na nyina riu nyina agaikara kirathi thiini no auma kahora riu amutige ri ehugura akora ningi ni aumire ri nake akauma na akora mondo yake ya gwikiririo irio riu akambiria kuinuka riu mwarimu agitigira akiona mwana uyu ri no athie onjire ri angithie tukumuruta uguo riu kiamba tugitigana nake no cukuru iria angithoma ri ti njirige handu uguo onayo athie acoke aume ni athie ni aga pio ni aga na ni arami riu andu ngimenya kana ni ngari ikimuringire kana niki
Haya, riu muiritu we abindwo mumuhe wikaro riria acokire na kana gakangi. Riu na njira nguhe na twana twiri twina wathe. Nginya gakena ko thaici asa kau ni ka mutumia ungi athire wira muiritu amikaragiria mwana ri ndauma kuo. Riu akagatiga guku athie wira tu. Riu ndahota kugakua. Okay. He kana kangi ndonire gakiohwo ni kariku karia tuhagiririo handu nigetha gatige kukate kau ri kau nako ni guthie mathiete na nyina no tutiuka ni guthie biu kane ate no kuma ira ndari guku. Riu nikio atari haha na atari muohe. Kau nako ni ka muiritu waku. Kau nako ka muiritu ucio ngi no ucio twiri twake ri ni twega ni tuthoma no kamwe kena wathe no kamwe ri kahiana gatirahota kwaria ona kahinda ni hindi karamenyire kuruta thurari riu gakamia no na riu angiikara uguo igwe ni akumia ri ndangitinda akiuria ni akumia. Na riu ciana icio ciothe muikara wa nyumba iria andu acio othe twagweta maraikara nyumba iria imwe riu akorwo ni gitanda ri we ugukoma naku uri ugukoma na ukome naku wetha ni mekuigania ka matikuiganira ujipange mundu ugwitwo Njogu na uri ari anake acio aku atatu anene ri maikara nyumba imwe acio mari nyumba imwe matikurwa asa matiruaga no gitanda mena mundu giake no ucio Njogu ni umaga agathie kuri uyu kungikorwo mbura ni onaga ngata gukorwo ni marumiriru agathie kuri uyu magagikoma no nda matikurania na ndukumenya no ni ukona kiroko uyu ndaraire gwake. We Deure nyumba ĩrĩa tũrarĩrĩria andũ a Ngai nĩ nyumba ĩrĩa mami wa baba itũ ikaraga nĩguo koguo hamwe na ciana ciao maraikara nyumba ya cũcũ wa ciana ici. That means nyumba ya mami wa muthuri uyu niyo we maraikara na family yake na ciana ciao. Turari horo wa generation cigana generation ithatu tondu ni inyue ciana cianyu na ciana cia ciana cianyu muraikara nyumba ya mamu wanyu. Ni ndoigire hindu ya ngiuga gwitũ ni kuri thina ucio wa tutikaraga nyumba mundu angicoka nyumba ya muciari wake muciari na huruka tutietekeretio gucoka nyumba no ndoroni andu mena mawoni tofauti no nikio da specific ngiuga gwitũ maybe gukiri maundu macio kundu kungi no tucoka tuge atiriri ona kungikinya baba itu ndabatie wikara nyumba ya mamu wao ciana ici ciaciaritwo mamu wao ari oho na hindi yo tikuo mwaikaraga tiguo ko tutingihota kuga ati kiundu kiu giguku giukite kumana nawe ogukorwo magikara nyumba ya mami wao aca ono akorwo hihi no ko ti wega guikara nyumba ya mami wao tutingiuga ucio niguo thina uguo ni kuona ni hari na haria thina ucio umite muri mwenda gutwiria mam haria thina ucio umite tondu ti kawaida gukorwo na ciana icio ciothe ina wathe twatwiria ri kuri atuciari ri maturire ithuĩ tithuĩ tũrĩ na thĩna tondũ tũtiranegena mũrehe indo na tũtimũteng'eretie mwarĩma rĩ nĩ mũrĩrehe no nĩ twekire ũguo tũkĩruga ketuge yetirwo kĩrugo tũkĩruga kĩrugo na mwatĩ na harika tũgĩtwara rĩu na athuri angĩ rĩ magĩũka makĩnyua rĩu njohi ĩyo rĩu manyua njohi rĩ gũgĩtuĩka riu ni twambiriria maundu na riu hindi yo twathiaga o kugeria kana kuri mundu ungihinga hinguka na ari athie cukuru riu tukiona tioru no matiracenjia riu tugikirwo mwathukuma ri kindu kiria mungiambirira ri no murehe ndurume ithatu muthinje na imwe ithinjwo na ikorwo na ikwa riko na gacohi kahagiri kari hau kathuri manyuage mariage ikwa icio nyama ikihia haria no tutiikite oguo ona utuika no tureciragia ni kuoka wega no turika tondu ciana ni ikinyire kugia na atumia na atumia acio ri tukerwo ndogire ni guthii kuria irugo imwe kuo
ungikorwo we ndurutite gwanyu riu nĩ turonaga ĩno tũrĩgĩthiĩ tutware ũguo no riu nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka rĩu ũkamba ũgakiraki ũkamenya rĩu reke nyambe ndigane na ũcio ũhoro niĩ marĩa mahũna nĩ ũguo ngwĩciria nĩ twanyita hau no nĩ ndaiguire ta kwĩna history ya kwanyu gũkorwo na kĩrĩa ugĩte anko akwa Ngeri akwa cũcũ wa mami nĩ marĩ ũguo ta gũkorwo nĩ mũritu no acio ũrimũ wao rĩ nĩ moya atĩ mũndũ nĩ athiaga agathimĩrwo gacigo na akauga ngũheo ciringi cigana ũna rĩu mũndũ agĩcimba rĩ agakĩrĩhwo no ũmwe rĩ ũmwe ndoĩ ũhoro ũcio onake ahianaga reke njuge rĩu ona nĩ tawe watũkĩtio nĩ ta njogu tondũ we wĩra wake nĩ wa gũthambia kĩratũ na gwĩkĩra na gũthiĩ nake ũcio njogu nake no gwĩkĩra na gũthiĩ ũria tondũ mũthuri ũrĩa rĩ nĩwe mwene mũciĩ ũyũ na mathĩna maya mothe mokĩte mũciĩ ũyũ rĩ mokĩte kũrĩ ciana ciake he gatĩ haha nĩgetha tũhũthĩre maiki ĩno yakwa ũgoka haha hihi no gũkorwo hihi kũrĩ hihi maruta nyina wa mũthuri ũyũ atarutĩirwo we tondũ nĩ tũkĩragwo nyina wa mũndũ angĩehera rĩ inyuĩ mwatigwo nĩ inyuĩ mũkĩracagia mũgakĩhingia maracia mothe marĩa magĩtigarĩte hihi no gũkorwo hihi gũkĩrĩ ũndũ watigarĩte kũu kwanyu Gacobe kwa Gacobe kũrĩa umĩte kũrĩ kĩndũ mwanetio mũtarĩ mwaruta ng'ombe ĩmwe na githĩ twekĩrehe mathĩna ta maya haya ngwĩciria niĩ ngũtua atĩrĩrĩ nĩndĩramenya thengi mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩna bata mũno makĩria tondũ baba itũ ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye ndikĩrĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ maya no gĩkũyũ-inĩ ũngĩonirie ũndũ ta ũyũ rĩ tũbatiĩ gũikara tondũ ta rĩu rĩ ndĩreĩra atĩrĩrĩ wana wakira rĩ na ciana waiga wĩna mũirĩtu waku no ekũhika o rĩngĩ kana tiguo mami witũ tũigire ndũkwaga kũhika atĩ tondũ wĩna twana twĩrĩ haya haya okay rero nĩ tũkũrĩte ũrĩte haya rero nĩ twacokereria okay baba itũ nguga atĩrĩrĩ ndikĩo tũrĩire ha ndingĩta kũmenya kũrĩa tũrĩire but nguga atĩrĩrĩ nĩ twerwo kiugo haha nĩ mũthuri ũyũ mũrata witũ na atwĩra nĩ tũbatiĩ gwetha thĩna harĩa ũrĩ tondũ no ũkorwo ũgũiga atĩ mwiga atĩ ng'ombe ĩmwe ndĩarutĩtwo kwanyu rĩ no korwo hihi no ĩrehe mathĩna ta maya tũtirĩ sure no ningĩ rĩ ona tũtarĩ sure rĩ kĩrĩa mũĩ ndũĩ nĩ mũĩ na kĩrĩa gĩtarĩ kĩrutĩtwo ndũĩ nĩ gĩbatiĩ kũrutwo rĩu nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩikara thĩ baadaye maũndũ macio gũkĩrorwo na gũkĩmenyekane thĩna nĩ kĩĩ no koguo ona tũgĩkaga maũndũ marĩa tũgwĩka mũciĩ-inĩ ũyũ we still believe atĩ no gwethwo kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ nĩkĩ tugerie go safeguard twana tũgũiga twa mũirĩtu waku ndũndĩga tu no tũtau ciana ici cina wathe maita maingĩ ndũngĩhota kuga kana makahika matikahikania tũtingĩhota kũmenya no tu twa mũirĩtu ũcio waku twega rĩ kana tu tũtarĩ na wathe rĩ no tũkahikana tũhikanie no twende gũthaitĩra rĩrĩ rũciaro rũrĩa rũroka rwa rũcio na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tiguo tondũ rĩu rĩ nĩ ndĩrona ũgwati wa generation ĩyo ĩngĩthiĩte ũguo na mũtiretha kĩhonia tũnona yo ima harĩ we yarũga kwĩ mũirĩtu waku na yathiĩ kwĩ mũirĩtu ũcio ũngĩ nĩ kuonania he kĩndũ kĩrarehe thĩna tiguo koguo kana andũ a Ngai mũkuona atĩa no wega mũgĩaria hau muge atĩrĩrĩ tũtiracira wega ona tũgĩethaga solution ya kwamba kũmũruta mũciĩ ũyũ wa aciari ake tũrore kana twake kanyũmba haha ũguo mathambĩre na ciana ciake sorry at least tũhote gũseparate rĩrĩ kwa mbere kũngiura ngwĩciria rĩu andũ no nĩ megũkiurĩrwo thĩinĩ wĩ thĩinĩ wa nyũmba nĩ ũrona nja ona wĩ nja nĩ ũkuona thĩinĩ
Standard area ungirona to ne jone producer ne gutwara ho Hope Network ndikura ti nyumba ina riri mwega na no igwe nyumba ino na tondu irongererwo extensions ni nyumba ya muciari wake niyo maikaraga na family ya andu acio othe twagweta ciana akuhi almost 15 cikara mucio cio. It is very risky. Riu ithuĩ twoiga atiriri ni tukwetha haha tondu akiri na mugunda haha uguo ni twathima na fundi haha na twamwire eke mathabu na tondu andu ni marambitie gutuma mbeca so far twina ngiri gwiciri 21 waganaki mbeca icio ri tumakire haria nyumba itari nene no nyumba njega na ina conditions njega, nyumba itekura, nyumba matekuigwa rugari muingi na nyumba tungihota kuma separate anake meikarie airetu meikarie na aciari makorwo na hao na gukorwo na sitting room koguo ni njui fundi ni mathabu macio eka na ndikiwe makinyetie ku nigetha ngukwite wikare handi kugite wikare ku tondu riu nona na ni ndekirwo mathabu haha tondu tugwe tugwaka nyumba ya room 4 that is inclusive of sitting room. Room ĩmwe nĩ yao ĩyo ĩngĩ nĩ ya airĩtu for example mũirĩtu toyo wake na anake meikarie and now the sitting room koguo icio nĩ room 3 fundi nĩ tũmwĩtire nĩgetha tũhe mathabu macio no age gũtũhe in terms of prices tundo gũcoka gũci verify baadaye no nĩ ndona tũgũbatara indo ta mabati, tũgũbatara mũthanga, tũgũbatara kagoto, tũgũbatara kĩndũ gĩgwĩtwo thimiti, mbaũ, akorwo nĩ mahiga makĩrĩa ma gũgĩthondeka ndona tũgwaka nyũmba ĩtarĩ nditũ, nyũmba hũthũ na nyũmba ya standard njega na nyumba ikuhota kumatiga handu ona makira caragia kiu kingi kingiko kiramaria tumatige at least me handu hangitika handu koguo ti nyumba ina maundu maingi tukumioya mahiga kothi igiri icoke ihurwo mabati plywood thiini gasiringi kega mabati mega na kariko hau opposite na kioro kiega ati me hau riu no mahota gwethaga kihonia kia niki kiraturia me handu matangiurirwo tondu muiritu uri uratumire njuke muci uyu ni okire na akiona andu ane mabatie kwamba guthama nyumba ĩrĩa ya mami wao mambe mathie handu hangi tuonayo ti njega ni nyumba hakuhi nyumba ĩragwa koguo ndireciria we thought ni kwenda producer tukire indo ici ci haha ri ti indo ati ciina goro muno actually kire kiko na goro haha no anga ndeci mahiga macio ma ndarugu ndona estimate ya mahiga maria turabatara ni kindu 57 akorwo ni ta muthanga turabatara rori igire rori guku ni 12 tunona muthanga ni muingi guku oka 24 akorwo ni thimiti turabatara mihuko ta 40 34 akorwo ni kindu ta kagoto turabatara rori igire guku ni kaingi ni 24 rori imwe ni 12 indo ici ngindo ta mabati ri ni indo andu still mangirutira turabatara mabati 48 pieces ma mita 3 mabati 20 ma mita 2.5 na mabati 98 ma mita 2 ndireciria maya ni makuhura iguru very good haya na riu ningi mbao na cio tuhetwo cost yacio haha no nigucoka ngici verify baadaye tondu agicieko na ihenya hena micumari kilo iginya kilo 10 ya iginya kilo 17 I think mundu no pick just kiria mundu akuigua kihota no pick kindu kimwe na nigetha tukihote gwika ati tuhote gukorwo tugiaka tuka kuheana information yo nigetha riu moving forward tuko tukembeleria kuma settle producer tu sawa very good koguo indo ici twagweta haha ni indo tungigutumira list ino na uge kirio kuhota kumateithia na kitara inde mwire andu Ngai rimwe na rimwe gukorwo na ciana icio ciothe inwe makaga tondu Hiram ni ahota kurora Isaac wao na ni umwe na riu ringi maybe case ya Isaac ni nditaritu tondu ni mundu ukiri na cerebral palsy no te imagine atiriri wina ciana muthuri uyu umenya ciana ici ciothe ni tuge ira reporta kwiwe niki na mutumia uyu tondu ciana icio kana ni cia muiritu wake icio ciena wathe no nginya hatigirire ni ciehumba ni ciaria na ni ciikara wega ciana icio ciumagara na bara no nginya hatigirire ni ciacoka kungiaga umwe gucoka hwaindi
ona ucio wina miaka 47 muthuri ndangĩona toro. Suppose no wina ciana ta icio, how would life be? Koguo ri at least ukirutira muciĩ ta ũyũ kana ukirutira mahiga ta macio kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe Ngai egũkũhotithia, nĩ wekĩra Ngai kaũndũ, na rĩmwe na rĩmwe nĩ njugaga ĩka kaũndũ nĩgetha ũgirĩrĩrie kaũndũ ta kau gagoka gwaku. Nĩ kwenda gwĩkĩra namba ĩrĩa kũhũthĩka hau rĩera-inĩ nĩgetha mũndũ ũkũigua nĩ ekũhota kwĩrutĩra kĩndũ no oke na inbox oige Baruthi nĩ ngwenda kwĩrutĩra kĩna, Baruthi nĩ ngũrũgamĩrĩra Barasti ndĩ wiki, nĩ ngũrũgamĩrĩra Mũthanga ndĩ wiki, nĩ ngũrũgamĩrĩra kĩu kĩngĩ ndĩ wike, na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ ngwenda kũheana namba, na namba ĩno ndĩraheana nĩ ĩrĩa tũhũthagĩra reception. Namba ĩyo nĩ ya Charity, ũka haha kuja hapa, ikoragwo na madam haha wĩtagwo Jane. Ũyũ nĩwe secretary witũ. Koguo ũngĩgoka Kenya wĩigua nĩ ũrenda mathabu ma maĩ mahiũ, kana ũka Kenya wĩigua nĩ ũrenda mathabu mangĩ mothe kũrĩa twakĩte kũrĩa Ndũnyũ Njerũ, ũyũ nĩwe ũkoragwo na data ĩyo yothe. Ona mbeca cia Isaac ciatũmwo ũrĩa ihũthĩkaga mwaka ũcio ũgathira, diapers iria igũragwo, na njokerie ngatho mũrata witũ mũno ũretwo Rĩndĩ, etagwo Rĩndĩ Rĩndĩ something, akoragwo UK. Tarĩu ndakorwo ndaneana diapers kwa Hiram, andũ nĩitaga diapers kwa Hiram rĩrĩa tũtarĩ na diapers, rĩngĩ nĩ cingĩgĩthia nĩtũgũraga, no rĩu nĩtũcoka tũkamũhe riboti akahota gũtũtũmĩra ingĩ. Of course nĩgĩtekaga time gũka, koguo tũngĩikaga tũtarĩ, ithabu rĩu rĩothe nĩakoragwo narĩo. Etagwo Jane. No arie na Jane kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya 0718 44 33 33. Ũũ nĩ wĩra tũrenda ũkorwo ũkĩrĩka kwa ihinda inini mũno. Bundi wĩra ũkũrĩka ihinda rĩigana atĩa? Ndĩreciria about 3 weeks or so. Between 3 weeks to 1 month, wĩra ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mũthiru, andũ mangĩtĩkĩra kũruta indo ciao. Koguo namba ĩyo nĩ ngũmĩkĩra hau, nĩgetha no arie na Jane, no ũmũhũrĩre, no wandĩke WhatsApp-inĩ ũmwĩre nĩ ngũheana kĩna ndĩ wiki, no ũtũme kĩrĩa ũkũhota thĩinĩ wa thimũ ĩyo, ta acio matũmĩte ngiri icio 21, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Namba ĩyo nĩ twamĩkĩra hau, na ũmĩhũre na no ũtũme anything kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia 0718 44 33. Koguo nĩ ndapini namba ĩyo hau, na koguo no ũhote gũtũma kĩrĩa gĩothe Ngai witũ egũkũhotithia. Rĩrĩa rĩu tũkĩre na producer nĩgetha tũthiĩ tuone nyũmba ĩyo, tũtigũtiga tũkĩingĩra thĩinĩ nĩ ũndũ wa privacy. No nĩ ngwenda muone nyũmba ĩyo ũrĩa ĩhana, na nyũmba ĩyo kũngĩhotekeka gũkambia gũtherio mũthenya wa rũciũ nĩgetha yambĩrĩrie gũcugurikĩrwo immediately tũrĩkie ũhoro ũcio. Ndĩrenda mũkĩre mam, ngopu network ndĩkũra nĩgetha tũgĩthiũrũrũke ndeci tũkwambia mwana ũyũ nĩ ũndũ wa riũa. So ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa tũraria ũhoro wayo. Ĩno nĩyo nyũmba ya mami wa baba witũ haha, nĩyo ndoiga maikaraga nginya ũmũthĩ ũyũ. Gaka nĩ ka extension karĩa kongereirwo gakorona ka magoko. Ũguo na ndĩrona nginya mũbuto wĩ thĩinĩ ũcurĩtio, ũcio hana wa njogu. Tondũ igoko rĩrĩ rĩna space ĩngĩ, space ya ijiwe ĩronekana thĩinĩ. Ũngĩkarora wega nĩ ũkuona igoko rĩrĩ, ta imagine tarora mwanya ũyũ, ona gũkũ ti kwega kone Nairobi nĩ gũgĩcũthĩrĩrio. Tarora mwanya ũyũ. Ũka gaka nĩ ka extension gekĩrĩtwo hau mũico-inĩ kanake, no nĩ gakĩmateithagia. Koguo na mũrango nĩguo ũyũ. Ndeci nĩ wega gũkamũrĩka, rĩmwe nĩ tũhithaga thoni tondũ twagaga kũhitha thoni tondũ gũkũ nĩkuo anake maikaraga. Ngai atĩrĩrĩ, Magico nĩ ũnjĩrie gũkũ kwĩna itanda. Aca nĩ rĩrĩ, ngwĩragwo gũkũ kwĩna itanda nĩkuo makomaga. Ici nĩcio makugaga ithatũ, rĩu nĩ icio mekugaga. Ici nĩcio itanda. Ngai rĩrĩ, ici nĩcio mekugaga. Ona rĩu makomaga harĩa. Okay, well, no ta thĩ, ti ta gĩtanda. Nona rĩu
Riu akiwa itanda nona hau niho hinya wao kinyete. O mundu gake nona kina matresi. Okay. Haya. Ni riu kune kwana kendo kwina kwa iretu. Okay. Wow, so kuku hana uguo. Kau niko ka extension karia kongereirwo hau. Haya. Hena haha. Nao haha ni hairetu. Okay. Esi bye. So guko nako niko kwa iretu. Maigagire na thiine. Aya. Kena kairetu gakoragwo haha kari haha. Wahito oi. Wahito tokeria thitima hau. Gaka nĩ kairetu ka mũtumia ũrĩkũ? Ka wa eta koi Wangui. Wangui nĩ wĩ gũkũ? Nĩ wocio. Ĩra Wangui oke. Wangui. Oka hiyo Sasa. How are you? Uko poa? Kareba kangu. Sasa hito. Uko poa? Aya, koguo ũyũ nĩwe Wahĩto. Ũka. Reke hĩtũke. Ũyũ nĩ Wangui fourth born nĩguo? Ũkarũgama haha Wangui. Mena gũkũ. Haya, gaka nĩ ka first born gaku. Gaka wahetwo ũtahikĩte. Haya, rĩu ũyũ nĩwe first born wa mũirĩtu wake. Ũyũ nĩ mũirĩtu wa baba ũcio tuma nake. Wa kaigana? Wa kana. Nake akĩheo kana kena wathe gaka gakomete haha. Gaka gatingiuma haha. No gakorirwo ke wheelchair-inĩ. Thitima nĩ ciora. Haya, mũtigake make thitima nĩ ciora. Ũyũ nĩwe first born wake wa mũirĩtu ũyũ. No nĩwe fourth born. Na ena ga first born gaka kena wathe na kamwana kau tuma nako kũu nja karorũra. Ĩtiguo? Tondũ karĩa tuohete haha mũigane ga mũirĩtu wa gatano. Okay. Koguo ũguo nĩguo mũciĩ ũhana. Ĩno rĩu nĩ bedroom kana sitting room tũrĩ? Sitting. Rĩu gũcetia airetu rĩ maingagĩrĩra haha. Airetu maingagĩrĩra haha. Na wa mamu wao maingagĩrĩra nĩyo bedroom yao. Okay. Koguo tũtigũtiga tũkĩingĩra. Ndendo imagine ĩno nĩyo sitting room. Ĩno nĩyo rĩu sofa set ĩrĩa ĩ sitting room. Okay. Kairĩtu gakomagĩra hau? Tuona hĩndĩ ĩngĩ ndagakoririo haha. Gatigũtuo nĩ mũgongo? Tũkagariũraga. Nĩ karĩ wheelchair? Wheelchair ndangĩikarĩra. No gwethirwo wheelchair ĩkũmũtira rĩrĩ kĩongo. Tondũ nginya thĩ ndangĩikara. Nĩ harĩ wheelchair ĩkoragwo ĩ ndaihu na thutha mũgongo. Sasa kuja. Oka geithia. Oka geithia. Oka haha. Rĩu ũyũ rĩ oka. Rũgama haha. Ũyũ nĩwe brother ũyũ. Oka. Oka haha. Simama hapo. Ũyũ nĩwe brother ũyũ. Ona gaka karĩ ona wathe. Nĩkĩo ũrona gagĩtũtanga ũguo. Gũtirĩ ũndũ mũnene kangĩhota gwĩka nĩko karerwo korire cukuru. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu koguo ũguo nĩguo mũciĩ ũyũ ũhana. Na nikio gitumite tucere muciĩ ũyũ ndiretirwo nĩ Magiconi na mũthuri ũrĩa Ngai amateithie turore kana tũkũhota gwĩka ũndũ. Na niĩ ndĩreciria kĩrĩa gĩa bata thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ kwamba kũmeheria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũmathondekere handũ hega harĩa. Kũu nĩkuo kwamba kũmehereria thoni iria menacio tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa mũndũ ena ciana ta ici ndwagaga discancel ndwagaga kũgerera ridicule public nĩ njũĩ nĩ akeragĩrĩrio mũno no wamba kũgĩa na ũikaro mwega rĩ no wamba kũigua ngoro-inĩ thaka tiguo haba itũ. Koguo rĩ nĩ twa identify harĩa tũkũmakĩra na twacagũra haha
ndono wao abaitu oiga haha no niho mangienda gwakirwo area no na ungirora nä twä kä rä te tå kä ngä tå tå tondå bundi nä athima nä njä tårwo bundi oke bundi nä oke na heka nä getha twä re nyå mba ä no å rä a gå korwo ähana koguo ithaa twä re wä tagwo atä amaretwa njĩtagwo Johnson Mwangi na ngoragwo ndĩ bundi wa nyũmba. Bundi ũyũ niĩ tini ndamũmenya ũkaga Magi nĩ nderire Magi atwethere bundi tondũ Magi nĩ mũikari wa gũkũ na nĩ mũndũ ũgĩkoretwo ground mũno, nĩ mũ ground mũngĩmũrora kũrĩ Facebook kuona Magi Soni nĩ blogger nĩ content creator nĩ akĩrĩ na nĩ mũndũ popular gũkũ. Rĩu nĩ ndĩramũria njethere bundi ũĩ gwaka kĩrĩa tũrenda tondũ tũrenda gwaka nyũmba ĩkuoywo na kothi igĩrĩ cia mahiga ĩthimindwo wega ĩcoke oho ĩkĩrwo mabati ĩkĩrwo plywood tata describe nyũmba ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana. Nyũmba ĩgũkorwo ĩna rumu inya, ĩmwe nĩ ya imwana, igĩrĩ nĩ cia airĩtu na nyina, ĩna sitting, ĩgũkorwo na ceiling, ĩgũkorwo ĩna board thĩinĩ, plywood na ikorogwo undu ingithambio nuko nyumba njega muno. Haya miana ni mabati twikira mabati na iguru no mabati. Ibati rĩrĩa kawaida riuma mbia cigana? Korwo inganaga na nĩ rĩkũ ũrakĩenda. Ndĩ ni njũĩ rĩkorwo rĩrĩa ciruba rĩu ndikĩũĩ kana nĩ mĩhe mĩthemba mĩingĩ okay no nje gũkĩra reject. Haya tofauti ya ibati rĩrĩ tũrekĩra igũrũ na rĩrĩ rĩngĩ nĩkĩ? Gũkorwo rĩrĩa igũrũ nĩ ihake rangi already. Rĩrĩa mwana gũtirĩ rĩ quality ya thĩ rĩtarĩ ndĩrenda tũhũthie mahati marĩa mamenyete kũhũthĩrwo na gũkũ icagi-inĩ marĩa matene rĩrĩ rĩ igũrũ rĩ gũtirĩ rĩngĩ thĩ warĩo rĩhana ũtarĩ rĩngĩkĩrwo mwena. Difference nĩ rĩrĩ nĩ meters no wĩkĩre na macio maigũrũ mũno na bei nĩ tofauti. At least tũngĩkĩra rĩu rĩkorwo rĩhana nyũmba nĩ gũkorwo ĩthaka nayo ka design fulani. Exactly no ĩkorwo kĩndũ gĩthaka nĩ cuma nĩ icio. Very good. Koguo nyũmba thaa ici no ũhote gwĩciria ĩna ndirica cigana? Ndirica icio ĩna ndirica ĩmwe igĩrĩ ithatũ kĩndũ ndirica ithano ũguo. Ndirica ithano. Haya nja nĩ tũgũcoka twake kariko gatarĩ kanene na kĩoro. Koguo ũguo nĩguo twauga lost sound for some time. Tuko sawa? Twĩ sawa? Oi, twĩ sawa. Good. Koguo ũguo nĩguo tũgwĩka kũndũ gũkũ na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũtũteithia. Indo icio ciothe nĩ ndandĩkĩrwo na nĩtũgũcoka tũikare thĩ nake nĩgetha ahe mathabu macio. Kũngĩhotekeka ũndũ ũcio ũrĩke o na ihenya o tũrĩa kũngĩhotekeka. Ndikwenda gũkĩria hau tondũ ndona nĩ gũkura any time from now na Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩ inyuĩ mwathikĩrĩria. Na mbere ya mũkũhũthĩra nĩ 0718 4433 0718 4433. Nĩ tũgũcira na bundi nĩgetha tũmenye mathabu macio megũthiĩ no kũngĩkinya he kĩndũ waigua we ũngĩrutĩra gatagatĩ ka indo irĩkũ? Gatagatĩ ka indo ici ciandĩkwo haha gatagatĩ gatagatĩ ka indo ici mabati, mũthanga, kagoto, thimiti, mbaũ, mahiga, mĩcumarĩ, plywood, kĩndũ gĩgwĩtwo hinges, ceiling board na corners. Okay fine. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Mũndũ kũndũ kũu nĩ gũbatara itanda. Magi Soni twoya microphone iyo twĩre ũrogĩte na itanda cigana? Kwĩna itanda nĩ njũĩ nĩ wacecete mũciĩ ũcio kũringana na ũguo twagweta nyũmba icoka haha. Twĩra atĩrĩ gũgũbatara itanda cigana kũndũ kũu? Gũkũbatara itanda mũirĩtu ũrĩa na twana twĩrĩ
na ndangĩkoma na kahũni karĩa, koguo ũyũ no makomire na Wahito tondũ Wahito ndangĩkoma wika, kau twatiga gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ gĩtanda kĩmwe, makome gĩa thĩ, igũrũ no gũkome kahũni gaka na kau kangĩ, koguo nĩ double deck, ĩyo nĩ double deck ĩmwe 4x6 ĩyo already ĩho, ũyũ wĩnayo ĩyo ĩho, very good, ũcio nĩ Tom mattress, itigĩrĩtie mattress, arabu ũcio ũngĩ rĩ, ũcio rĩu nyina kahĩ kau kangĩ cio matarĩ kuo, ũcio no akome gĩtanda kĩmwe gĩa thĩ na hena kairĩtu kangĩ ka mũirĩtu ũrĩa wahurũkire, koguo acio tu mahe double deck ĩno ĩngĩ, ĩyo nayo ĩrĩho tayari already ĩrĩho, icio double deck nĩ igĩrĩ, icio ciĩho. Tuthiĩ kwĩ mami na baba rĩ, hena gĩtanda kĩao bado, icio nĩ ona irĩ gũkũ, good, nĩ ndĩcirehete, icio already ciĩ gũkũ. Inyuĩ nĩ mũgũraga rĩrĩ, mũgũraga magũrũ mũgatigia ngari, tũbaga kũgũra magũrũ, ngari yũkage thutha, icio already nĩ ndehete, no rĩu nĩ twamba kũrĩkania naya, rĩu tũthi mwena wa anake aya rĩ, rĩu anake no magũrĩre double deck game gũkoma atĩa? Aya matingĩgũrĩrwo kũringana, nyũmba ya wathima no iganĩre itanda ithatũ, aca reke no igĩrĩrwo, no igwo double deck ĩmwe na gĩtanda kĩmwe, Njogu rĩ na Kima rĩ, no ũmwe wa akome, Njogu no akome thĩ, Kima igũrũ, nake Gĩthĩnji rĩ no akome gĩtanda gĩake, kana Gĩthĩ ũrĩa Gĩthĩnji nĩwe mũkũrũ akome gĩtanda gĩake, aya makome double deck igũrũ na thĩ, koguo tũtigĩtie itanda ingĩ igĩrĩ, koguo tũrabatara itanda igĩrĩ, double deck ĩmwe na gĩtanda kĩngĩ extra. I hope aya mandĩka nĩ marandĩka double deck ĩmwe na gĩtanda kĩngĩ extra, na rĩu matandĩko mothe, mattresses na mirengeti na mashuka good, ndeciria hau nĩ hega. Icio ingĩ nĩ kĩoro na riko, icio ndiabatie ciĩ na indo nyingĩ irekĩrwo thĩinĩ, to cioro cia gĩcagi-inĩ ciĩ mĩakĩre mĩhũthũ, ti ta iria tũraka Nairobi, riko the same, koguo no anga hii sitting room ite igĩrĩ, 718 44 33 33, ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma support yaku, kana wandĩke WhatsApp-inĩ uge kĩrĩa ũkũhota kũdonate gatagatĩ ka indo icio twagweta. Ũngĩenda tũgũtũmĩre list tutafanya hivyo. God bless you so much, bye bye. Twarĩkĩria hau nĩ ũndũ wa mbura tondũ no yure any time nĩgetha tũhote kumagara, no rĩu wĩra ũcio nĩ ũkwambia, no wambie rũciũ kana wambĩrĩrie Saturday, depending na tũkwangĩria na fundi twĩko tuonete mbeca, wĩra ũcio no kwambĩrĩria immediately. Mbarikiwe sana, nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhutia, mwĩrutĩre nĩgetha tũhote kũ rescue mũciĩ ũyũ. Ũrĩkũ na guidance ĩgemaine na thĩna ũcio wĩ kũndũ gũkũ, tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrũagĩrwo nĩ athuri na atumia maikĩtie tũmĩaka mena ũgĩ, ngwĩciria no matũteithie kũhota kũmenya nĩ atĩa tũngĩka. Ũngĩhoya namba ya baba nĩ ngũkũhe, mwaranĩrie nake, he kiugo kĩmwe kana igĩrĩ ũngĩmũria, ũmenye hihi kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmaria. God bless you so much, bye bye.